O bũrũri ũgĩkinyũkagia makinya ma gũkinyanĩria kĩoneki ya gũgakorwo na gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa mĩtitũ yothe, kanjũ ya magavana nĩ ĩrugũrĩte ũhandi wa mĩtĩ kaunti-inĩ ciothe, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku mũtitũ-inĩ wa Entarara. Lengo letu la taifa ni 10% kwa kila kaunti. Wapendwa, basi hiyo ni kusema bado tuko na kazi, na kwa sababu tunajua kutakuwa na kaunti hazitaweza kufikia 10% zao, letu sio kufikia tu 10%, lakini kupita hiyo 10%. Minister wa thirikari cia matura Eugene Wamalwa ũrĩa wĩkinyĩtie ũrugũria-inĩ wa kambeni ya kũhanda mĩtĩ matũra-inĩ orĩtie kaunti hĩmbĩrie ũhandi wa mĩtĩ, gavana wa Nyandarua akĩhithũria atĩ nĩ kũrendekithio kĩgĩna gĩa kũrĩha wega na wega kũrĩ arĩa mamenyagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Kila kaunti iweze kuweka mikakati, iweke sheria, iweke sera, iweke pia ile fund, climate change fund, ambayo itakabiliana na mambo haya kwa kila kaunti yetu. Zile counties bado ziko nyuma, they must pull up their socks. Wale ambao wanahifadhi misitu, sisi tunapendekeza kama COG wapatiwe incentives. Pia wananchi wetu ambao wanahifadhi misitu warudishiwe kitu kidogo. Wale ambao wanaharibu pia mazingira, fines wekwe. Nake gavana wa Vihiga Wilberforce Otichilo ahinyĩrĩirie Akenya manyitanĩre na magavana mĩhang'o-inĩ ĩyo. Wakenya wote waendelee kupanda miti mpaka wakati tukifika August ambao tutaenda Makueni tuwe tumepanda miti 2 milioni. Mũtitũ ũyũ wa Entarara ũkoretwo ũrĩ mũciĩ wa mĩmera ĩhũthĩkaga gũthondeka ndawa itiganĩte. Mĩhang'o ĩno no tayo ĩrarĩ mwena wa Machakos, ĩgĩtongorio nĩ gavana Alfred Mutua na mũruna wa Kericho Professor Paul Chepkwony, arĩa maugĩte atĩ wĩra wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ kĩbarũa kĩagĩrĩire gũkorwo ngoro-inĩ ya o Mũkenya. Wakati huu tunapanda miti, ni jambo la muhimu sana kuchunga hali yetu ya mazingira, kwa sababu tunakuta kwamba ukame umeongezeka katika bara letu la Afrika kwa sababu ukataji wa miti. So bila miti hakutakuwa kuna uhai. So tumewaletea hii miti leo, tutapanda ile imebaki, ile ingine mutaendelea. Kambeni ya kũhanda mĩtĩ ĩrugũrĩtio na itanya rĩa kũgeria kũhanda mĩtĩ makĩria ma milioni 2 mbere ya kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kĩa mwaka ũyũ kĩrĩa gĩbangĩirwo gũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Makueni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.